Ndirakoira murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo. Lesson ya keri iria tungiuta ibuku-ini ria Ayubu chapter 11 ni iriko. Lesson ya mbere, Ngai kinya ni ariganirwo ni mehia mamwe twaneka. Iyo ni lesson tuonire. Lesson ya keri, Ngai uyu ni Ngai wa Kĩriga, ni Ngai wa magegania. Ndatikane rugo tuinaga gatene ndikano muina rugo. Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, kori wa magegania ndia. Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, kori wa magegania ndia. No ndikane rugo toro. Liburura ko ni ati Ngai no magegania. No por niho na ari undu ingikuria my brother na my sister. Okay, go through life. Create a room for the divine. Create a room ya ciama. Giaga na expectation ati Ngai ni arigaga ciama. Unfortunately ni undu wa gutwika used na maundu ma muturire ma kiria tuonaga, kiria tuiguaga, kiria tunungagira, kiria tutestaga kana kiria tuhutagia, tulimitaga influence ya miturire itu kuri maundu macio tukariganirwo atiriri ni kuri kindu gitagwo uthamaki wa Ngai. Uthamaki wa Ngai niki? Jesu ni atikire a lot of time na keana ngerekano nyingi muno akigeria gutariria uthamaki wa Ngai. Uthamaki wa Ngai ni uria hinya wa Ngai wonekanaga thiini wa miturire ya andu. Uria Ngai okaga na presence yake thiini wa miturire itu. Ndukanakinye handu ukinye mwisho wa gwiciria ati Ngai no kire uria we ureciria. Ngai ni arigaga ciama. Ndira wakinya mwisho waku Ngai ni arigaga ciama. Na nigo mariko marori ni kuri Ayubu 11 korotwa ambiririe muraini wa mugwanja sofari arori Ayubu atiriri no hote kumenya maundu mahitho maria mathiururukeirie mwene hinya wothe. We no hote sitago mysteries na girogu. Maundu macio ni maraya gukira iguru na ni mariku gukira kware yaku. Ungigika atia oriria ui o maundu manini niguo aroria. Ningi ni maraihu gukira thi na makarama gukira iria. Haleluya. Ngai agiguikia njera kana gutwara igoti-ini no ungimugiriria. Ayubu arathi na mbere kwirwo ni muratawe uhoro wigie hinya wa maundu ma Ngai. Na andu aya marageria kugwira ni turamenya Ayubu ni ukinyete mwisho. Ni turamenya ni rona ta waku athira. Ciana ni ciathirire, utonga ni wathirire. No Ngai uria twaragia uhoro wake ri ni Ngai uringaga ciama. Nugo ndirenda gukwera ni ndiwe hari uri tokoro marikiriria wetanda-ini we murwaru tokoro ijera iyo kana tokoro ikirairwo ni mathire ni urari gwaingirika batia tokoro ni urakinya handu ureciria ngioya mukanda weita na ndukanageri uguo. Ngai arakwira atiri na kiugo giake ndi Ngai uringaga ciama. Na nikio tuana ithungu God works in mysterious ways, his wonders to perform. Ndauthagira njira iria twiciragia. Ngai ndukimutwira njira umwira ati no gerire haha ni ukaga nogeka maundu. Ni Ngai uringaga ciama. Ni Ngai wikiriga maundu make matingitaririka. Ndungiga gutaimu Ngai kana menya rigera. My brother and my sister, ni ho turaga muturire waku just based on the ordinary. Iyo ria njiguaga ni nyonaga ni ndiciragia ni kuri Ngai operataga beyond your senses. Ni kuri Ngai operataga beyond maundu maria ui. Ni kuri Ngai operataga beyond uge waku. Ni kuri Ngai ukaga na gacenjia maundu ndiro reciria matingicenjeka. Ni kuri Ngai uringaga ciama. Ndĩrona ndibei yaku ni hakinya muthia na no nginya uteki miaka igana no gigathondeka ndibei ingi ni ukaga na gatuma mahi maria turaga bithambaga namo kana huthagira magatwika ndibei tondu ni Ngai. Na rikoro twa mwihoka in our limitations tuhana tandu tukona ciama cia Ngai. Ndire twi thibitari turenda gutingihoteka tukona ciama cia Ngai tondu Ngai witu ni akaga maundu maria ithuĩ tuhana tandu tutangihota. Mwihoke no muciotheririe ni Ngai uringaga ciama. Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, Ngai oyo, kori wa magegania atia. Reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu ni gutwariria na gutumia kiugo giaku waturirikania wi Ngai we Kĩriga. Tutingihota gugutaririria ona tutingihota gutaririria uria maundu maku mahana.
ririkana my brother na my sister, no njage kumenya haria mari thini wa miturire yao, no mwathani ndu uria njui ni ati wi Ngai uringaga ciama, wi Ngai uceragĩra ciana ciaku na njĩra tutangĩhota gũtarĩrĩria. Kĩmacerere haria maraigua ta mohetwo ta menjera, mwathani mohore. Haria maraigua ta makinyĩte mũico wao, reke kũgĩa na njĩra thĩinĩ wa iria rĩrĩa rĩmarigicĩirie. Reke wĩhokeku waku na ũhotani waku monekanĩre, na nĩgetha matũre mainaga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ rĩ no magegania. Nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, na nĩ thengiũ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Nona maũndũ mangĩtua kana makorwo mahana atĩa ndũkanariganĩrwo. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, ũrĩ wa magegania atĩa. Rathimwo nĩ Ngai. Asante sana, thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nake.